wayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River, neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 kana 0742 41 waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Huyu niwe Salome, uria ndamwiragira twi kuria Malindi. Na taito ni ciriko? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire taito. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe uyu. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe uyu. Yeah, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire taito. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taito. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Murata wa Guide Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe gwiciria thauti nĩ njega nĩ yacetwo ndũngĩ na nĩ wega nĩ tũkũmenya nĩ atĩa kana nĩ maratũigua rĩu. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki rĩrotĩo na rĩrogocwo. Nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ya gũkorwo tũgĩgũthaitha na tũgĩkwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru, we wĩ Ngai na wĩ mũthingu, na ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ gũkũ no ũndũ wa kiugo gĩaku na twĩ gũkũ no ũndũ wa rĩtwa rĩaku. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twagũkumia,
tukinyitanira na aria mari kuraihu na ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa othe marĩ tũtarũ-inĩ tũrĩa twĩhokeire twa kumagaria ngumo yaku. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtũhete nĩ waku, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma bũrũri witũ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩhoya kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe. Tũrahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũrahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩke maũndũ mega, na nĩgetha ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ. Tũgitĩre Mwathani, ũtũrũĩrĩre na ũtũmenyerere na ũtwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Mũtikiuge amen na hinya inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ. Iyo amen nĩ ĩgũkinya Amerika, mũrĩ o hau, mũtikiongongerere thauti. Na mũkĩmere mwĩ gũkũ bũrũri wa Kenya inyuĩ, na mũrĩ arathime nĩ Ngai. Mũtikiuge rathimoi nĩ Ngai. Andũ othe arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ online, mabũrũri matiganĩte, mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ithuĩ Theophilus na twĩting'ũragia ũguo na tũtiretigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mangĩona Trump mamũgeithie kana tiguo. Ngai witũ nĩ mwega, tũikaraga tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ngatho mũno mũno Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia shine mitambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa tũmwo rũrĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa Petero wa mbere 4 harĩa kamũra-inĩ ga 10. No maandĩko maya tũgũthoma tũthiĩ na mbere namo, na tũtigũtinda tũgĩetherera ũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa tũmwo, no tũkũnyitithania na kũhoera bũrũri witũ, nĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ rwa kũhoera bũrũri witũ, na Ngai nĩ atwĩhokeire gũkorwo tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, na agĩtwĩhokera gũkorwo tũrĩ athaithanĩrĩri a bũrũri ũyũ, na nĩkĩo tũgomanĩte gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ ũmũthĩ, tũkagomana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha andũ makorwo meiguĩte, nĩgetha tũthaithe Ngai, nake Ngai witũ etĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ũguo andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja tũratũngana o thaa 10, tũgakorwo na mathaa merĩ nginya thinacara. Ũtiganu nĩ gũkorwo tũrakorwo twĩ off air, no nĩ tũmũtangathĩire ũguo, na gĩtũmi kĩa Ngai nĩ njũĩ no twende o ũguo na inyuĩ mũngĩenda, no nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa ũrĩa ũtwathaga, na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa ũrĩa ũnjĩtĩte, tondũ niĩ no gwathwo njathagwo, na ũrĩa nderwo njĩke noguo njĩkaga. Ndiĩkaga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria, no nĩ njĩkaga ũrĩa mũnyũmbi endaga. Ũguo nĩ tũrakorwo na mahoya macio kuma thaa 10 nginya thinacara. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ marekwo recording nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na rĩrĩa marĩtua gũikio rĩera-inĩ no marĩikio, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mũhotani. No ihenya inene narĩo twĩragwo riunaga gĩko ihatha, katiguo Pastor Wainaina. Rĩu tũtirĩ na ihenya rĩu rĩa mahenya marĩa andũ makoragwo namo ma rĩera-inĩ, macindano maingĩ, nĩ marahoya mũno, nĩ marahoya mathaa maingĩ, nĩ mekũiguo nĩ anene. Tũtirĩ ihenya-inĩ rĩu, ithuĩ tũrĩ athuri, ihenya rĩa athuri nĩ kwengea. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihenya rĩa athuri nĩ kĩ? Nĩ kwengea. Reke ithuĩ twengee o kahora, tondũ tũtihota kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩkuo. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa 1 Peter chapter number 4 nĩ tũkoretwo tũgĩthoma rũgendo rwa tũmwo, na tũgakorwo tũkĩruta wĩra hamwe na Ngai witũ atũtongoretie, na tũgakorwo tũteithĩkĩte mũno gũtaũkwo atũmwo a Mwathani wĩra ũrĩa marutaga, na tũgakorwo tũthomete ibuku rĩa James, nĩ tũthomete 2 Peter tũkarĩkia, na twambĩrĩirio wega 1 Peter, tũgĩũka kanitha-inĩ, ningĩ tũkĩtera-inĩ, na nderero volume iko down sana, na kwĩna inegene, kwĩna ci nyingĩ. Ũguo rĩa mwĩ macini-inĩ
mukirore niki kirathie na mbere na wirongire mandu moigaga tutioi ni tuonio ndugatue ni uyu ndu toi Ngai witu ni mwihokeku uguo ciio ni raigwiko na ndi haha no ndiramenya mwena wa Jambo Radio ni njega mwena wa YouTube niho hena thina uguo Jambo Radio gutire na thina kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa 1 Peter chapter 4 verse 10 o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi mwathani arogocwo thiini wa raini ya 11 koiga atiriri mundu angikorwo akiaria ri niarie tari ciugo cia Ngai ekuheana na mundu angikorwo agitungatanira ri ni atungatanira na hinya uria uheanagwo ni Ngai nigetha Ngai akumagio maundu-ini mothe na undu wa Jesu Kristo nake niwe ugutura ena riri na wathani nginya o tene na tene amen ugai amen o mundu ni akoragwo ahetwo kiheo giake na gutire nginya nyamu cia githaka gutari uria ikoragwo ikigitira nyamu ciothe cia githaka niri uria ikoragwo ikigitira andu a Ngai othe gutire mundu utari muhe kiheo giake na iheo iria tukoragwo tuhetwo cikoragwo ciumanite na wega wa Ngai na ikoragwo ciumanite na uhoti wa Ngai na ndiĩ kana volume ni yoka wega ni mukunjira andu online no ndirathie ngiroraga nigetha tutigakorwo twinja muno na Ngai ni egututeithia mwana-ini ucio no uguka wega kiheo o giothe kiria ukoragwo nakio gikoragwo kiumanite na wega wa Ngai ukerwo kiheo kiu rekei gituike gia gutungatanira oro uguo tiu ni kuri andu makoma mahetwo iheo cio theru ni moyo theru ni kiheo utheru ni kiheo utheru ni kiheo kuma kuri Ngai na ndungituri-ini mundu utheru uciaritwo na giko uhana gatogo uikara uri gatogo wahituka uguo ukamenya kahe gatogo kahituka mwathani arogocwo ndungituri-ini mundu utheru ona kitchen yona table mona aria ndanakona ndanageria kumaturi uyu ndangituri-ini ka tona ni agikurirwo na mbui ni ikurire haha kwanja ungikona mundu ameria tubuye haha muthuri na mutumia ukamenya ndangituri-ini ire haha kwanja ungikona mundu ameria tubuye haha muthuri na mutumia ukamenya ndangituri-ini waitigana nake tu utheru ni kiheo kuma kuri Ngai utheru ucio waku reke utuike wa kugocithia Ngai mwathani arogocwo ni kuri iheo tukoragwo tuhetwo tukahuthia muno na ni kuri iheo tukoragwo tuhetwo tukona tatari iheo ni kuri mundu ungikurugira ona tathomeire aruge irio igwe na irio icio ni cia thakara muno uragie mundu ucio athiete thukuruku Bwana asifiwe sana tondu moko make ni marathimire urugi na moko ma mundu marathimirwo kindu ni Ngai kiheo kiu ndwitagio mwathani arogocwo ni kuri mundu hetwo kiheo gia kuinithia mundu ucio hetwo kiheo kiu atungatire Ngai tondu ni iheo ciumanite na kuringa no iheo ici ciothe ni ire mwitio wacio tarutai andu aria mainaga na aria mainaga nyimbo cia kugoca mwathani thutha wao kwambatira na kumenyekana ni kuri rucamio rumakoraga rwa pride tarora mundu ta muhunjia mutungatiri tani gathira ni kurumio numagio wathie kwambara roguo ukanyi ukaigua ni waguthwo na social media na hareruga tukihorere tondu Bwana asifiwe sana iheo o ciothe ni ikoragwo na rucamio rwacio no iheo ici tukoragwo tuhetwo ni Ngai nigetha tutungatire Ngai nacio mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ iheo ici ciumanĩte na wega wa Ngai. Iheo ici ciothe ciumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai nacio oro ũguo. Ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo atĩ mũndũ ũcio angĩũkĩra kũinithia haha ũkaigua nĩ mwathi off key inyuothe araina tarĩ kwaria reka atĩa. No niendete ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ ũrona andũ agĩthemba kĩu ũkaigua rwĩmbo ruma igũrũ. Irũngũ Junior cenjia microphone anaikĩra mũndũ harĩ ũndũ hatanathiĩ nĩ kũrutana tũrarutana tũtirĩ mũndũ tũrorota. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wendete ũndũ no ti mũhe ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria ũndũ no mũndũ ũcio ndarathimeirwo ũndũ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũndũ ũrĩa warerwo nĩguo, ũndũ ũrĩa wakũrera nĩguo wendaga gũgatuĩka. Ta rĩu niĩ ndendaga gũgatuĩka ndereba tondũ baba witũ arĩ ndereba wa UNEP na thiaga na by then tũrĩ anyinyi mĩaka rĩu ta 40 mĩthiru gwitũ nĩkuo kuonekaga ngari ciĩna namba ndune Mercedes Benz, ngari cia goro mũno. We no wende wĩra ũngĩ wĩ mwana tondũ wĩra ũcio nĩguo ũrakũre. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwa Pastor Wainaina ũgũkora mwana wake nĩndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, unadunga watu sindano alafu analia watu wakubwa. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩamwe. Bwana asifiwe sana. Iheo ici ciothe iheanagwo nĩ Ngai cia kũgocithia Ngai na nĩ irĩ gĩkeno gĩacio na nĩ irĩ hinya wacio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ twaingatĩtwo thukuru na no menya thukuru cia tene ciarĩ matharau mwanagĩrĩrwo parade-inĩ. Arimũ a tene nĩ mekwendwo merire. Alafu akongerera kaũndũ karĩa kũĩ nakĩ nako. We gĩthire thoguo no gũtinda aratinda gũkũ akĩhiũka na ngari cia namba ndune na ndararĩha thukuru. Bwana asifiwe sana. Mũndũ acinũragwo na ithe kana nanyi. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nawe kĩheo kĩu kĩa ũtereba ũcio nĩkĩo ũrerire no kaĩ ciana itirathoma. Athuri a tene Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. No kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa ũtangathi ũkaiguaga thauti ĩyo mũndũ ũcio aria nĩ ndathime, ĩna hinya wa Ngai, ĩna presence ya Ngai. No ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ ahiũkio gĩcamio kĩa mwĩtĩo nĩ tondũ wa level ĩyo arĩ. Ũguo no taguo ona thamaki aitũ mahana. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ nĩ ehokerwo ũtongoria na gũtongoria no kĩheo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. No ũtongoria-inĩ ũcio rĩ nĩ hahiũka ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩage gwĩka atĩa kũgocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩheo gĩothe ũhetwo rekei gĩtungatĩre Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhetwo kĩheo. Bwana asifiwe sana. Twarĩ mwanake wetagwo Kariũki gũkũ tigare milioni arĩa macerire nao. Kariũki angĩabangire itĩ ici cia kanitha ũguo nĩ ndamenyaga nĩ kũigwo raini nĩ taigaga kabirũ. Curtain ici nĩwe wathondekire design ĩno, nĩwe woimire na that design. Na ũkoraga ona ĩthondeketwo ĩgathondekwo kaĩ ici ti ta iria cia Kirio. Bwana asifiwe sana. Ũkona no njogomu nĩ njega nĩ magere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nao no marenda ũndũ ũcio no tiguo marathime. Ũkoraga nginya mũndũ ũrathambio kagacia carpet teno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ ndaregũmĩra arathimĩtha we aramĩthambia na njiki na thabuni wa gũtenderũka ũkagwa no ndĩrathe. Bwana asifiwe sana. Hagoka ũngĩ na maĩ mũhe kĩheo tondũ Ngai nĩ oimaga kĩheo kĩa andũ ake agoka akahura ũkarigwo mũndũ ũyũ ahuraga handũ haha atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩheo kĩu nĩ kĩrathime nĩ Ngai na kĩheo kĩu nĩkĩo gĩethagĩra mũndũ njĩra. Mwathani arogocwo. Ta rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ itĩ ici thogothanĩte tũtarona harĩa thutha. We nĩ ũrona ciĩ kanitha no ti bange we cia Kirio wokaga ũkarora ũguo ũkamenya na nĩ Kariũki katiguo mama Morini. Na kanitha ũyũ athambagia wiki ng'a na gũtirĩ kwagĩa complain. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ moko maya maku rĩ megũgũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana.
tondu wi muhe kiheo gia gutungata nyumba ya Ngai na ni umwe wa aria mathuragwo gukorwo magitungatira ariithi na thinjiri Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na gutungana na andu aria mathuritwo nigetha matungata nyumba-ini cia thamaki mena iheo cia gutungata nyumba ya muthamaki kana cia gutungata thiini wa kigongona-ini kia Ngai rukoragwo ari wira. Taru ningenaga muno ni atumia guku. Mwathani arogocwo. Tau toguo mwihumbirite tucuka. Kiu ni kiheo gia kwiiga wega nyumba-ini ya Ngai. No ungitikia ti kiheo gitua kuma gutigania cuka waku ku. Uthie ugage ona ndiramenya kuria cuka wakwa uri. Bwana niki mutaroiga ameni hau wapendo. Bwana asifiwe sana. Ona to cuka ukorana nginya kibirana kiiganitio ha. Ukamenya uyu ona gwake kuiga thina. Tondu ekona gukunja ndarahota kuibanga gwake na ndarori uri nibio kuhota kuibanga. Mwathani arogocwo. Turari uhoro wa iheo iria Ngai witu atuhete. Ni iheo huthu muno no ni iheo ndito muno kuhota ku maintain. Bwana asifiwe sana. No iheo ici ciothe ikoragwo ci cia gutungata Ngai. Tau ni ndicera thibitari ha pastor Wainaina na maingi kora cindano metha-ini ningamenya uyu ni ndagitari na hati anyaji gwetha minister wa health ndumwire na he ndagitari wigagira cindano haria kinyiri. Bwana asifiwe sana. Ndie kandi turatwarana nyenda kurutana na inyuĩ tondu inyuĩ mutingĩnjũria. Mwathani arogocwo. Na mundu ndangĩigua ũru na nigetha mundu anyite. Tari ni hari mutumia itagwo Coco wa Mwangi. Niĩ rekei ndĩmwĩre ona mũngĩtinda mũkĩhotha marigũ manyu ndirĩaga kengumburĩre ngwe no ingĩreherwo irigũ nĩ Coco wa Mwangi nĩ rĩikaraga na thikũ icio. Ngariuga atĩ mutumia ũyũ nĩkĩekanaga na marigũ. Bwana asifiwe sana. Matithukaga, matinainaga, matifuthaga thiini tondu nĩ muhe kiheo gia kundora wega nginya ngoima thi. Riu nahoyaga Ngai ndakandoime mbere yakwa tondu ndigagwo no karehage marigũ. Uguo kiheo giothe nĩ gĩtũmaga ũhoerwo wega. Bwana asifiwe sana. Ukarora ukona nĩ kũrĩ ũngĩ warehe irigũ no rĩu ma nĩ tarĩ ithece na tita ithece. Bwana asifiwe sana. Ngai kiheo giake erekagiria moko-ini macio maku. Mwathani arogocwo. Tarora andu aria matumaga tene na mikuha mafurana itambaya magatuma gofia na cietagwo crochet. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri mundu na ngiageririe kuonio ndanyita na no muire tigana riu maundu makigarurukite ugakoraga ni arume na atumia mareka maundu mothe undu umwe ri kwi hindi tuoi gutuma gitambaya kia metha no muiretu ungitu ona kwi hindi tuoi atiriri kitchen ithiagwo ni atumia kati tutireretwo environment ini iyo ona athuri aya ni matukumaga we uraingira riko wewe mutumia tutekumenya atiriri ona moko maitu ni marathimire u chef. Uguo andu aingi ni magire kuingira mariko ma mikawa-ini no menene to ni makumirwo ni maithe na manyina. Bwana asifiwe sana. Waya gukuma kiheo kia Ngai utekumenya. Waya guthinikania kiheo kia Ngai utekumenya. Mwathani arogocwo. Tariu ni ndarotaga muno ndi munyinyi na ndatwaragira baba witu kiroto na ringi ni aguthite cuba cigana horo cio uthekagia muno na ni atauraga tondu ni arakurana ni kiroto no ni ndireka atia ni ndirakurana. Mwathani arogocwo. Tariu ni ndirikana hindi ndarotete kiroto ngira baba ati ni ndarota atiriri thimu ici ndarotete nacio tene muno ati tuma mugunda andu othe mekuhitukagira kuu moima na radio meguthikagiriria manyitete ugu baba agitheka akija iroto ingi ni cioguruki muri ngimenya ati handu ha gukiguruka kaba gutiga ki andu a Ngai handu ha gukiguruka githiti kaba gutiga kurota. Mwathani arogocwo. Na riu kwa joria wakwira ena authority. Bwana asifiwe sana. Ena authority akinjira iroto ingiri ona yorota ni cioguruki radio ri na hindi yo menya ni radio iria ciakwa ci sanyo iria nene na ingi kwanyu mwako muri atongu mugakorwo na sanyo ya speaker cigana mwako muri atonga tongu ya speaker eno na kanyamu karia gaguthiururuka. Bwana asifiwe sana. Agathia agakioya radio muthuri muriu baba wa mutungatiri
akaja riu ino ri ona to gikunogi ona no nyume nayo nginya haria iroto ingi ndikwenda ni cioguru ciana citu ciana heyo iheyo tugathinekania tutegutaukwo na tutekumenya mwathani arogocwo Ngai ni atuteithie ihinda riri tutaukwo ati iheo ciothe ciumanite na wega wa Ngai ni cia gutungatira Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarutara kamwana gaku kari orerete na kairetu gaku kana gacucu ukimenyaga karia kangituika gatumia na karia kangituika kamuthuri kega tondu kangiri gokirari karutaga cia thiini gagacirangiriria ha gakwa mamini meoga. Bwana asifiwe. Ukamenya ha hatire we ni gatogo karia ngukwiraga kihituka uguo kaiguaga hena kaundu karanunga ga guthuguma riu no utureinire mwana ucio mwathani arogocwo no kuri matureinago na magatureine ndikane turanyitanira iheo cia wira wa Ngai ni nyingi na ndukanone to tari muhe kiheo kia wira wa Ngai ndukanone to tari muhe kiheo gio tungata tari tari kia huthire mwalimu tole wa Sunday school no na mwalimu ule wa Sunday school ni wira ule rutaga wa ciana ndingihota na ndingienda wana uriku ucio. Bwana asifiwe sana. Tondu ndire muhe kiheo gia cia no metiaga kasifu ri ngamusupport ngamunenge ona tondu muonaga ciana ikindengerera haha ni ndiri mwana ndindera Jesu ari warutwo igana ona ndidoria kiuria gia ciarai reke ndimwire horo rio ama ni moke tugeithanie tuhagane mahe thwitiria mekuriaga no ndiri na ndaikaria thi ndigukuhitha ndimwira na Matthew alikuwa mfuasi wae no uririkane ndio muhono. Bwana asifiwe sana. Tondu area yo tio Ngai ajete na iheo ici ni irwaga mungiaga kwimenyerera ariu na rithe witu no onaga ta kiheo gio cio ngigikiega gukira giaku no gutiri gitaturagia kiria kingi mwathani arogocwo na gutiri gitanyitagirira kiria tarorai atumia aria mendagia thoko ungenda kumenya mutumia mutheru gwake wendagia nyanya nyeni tawi hai ndathite ha Kasarani tene muno how progressive ndimuhutu hindio ningire kwario na mathina ta maria rume makihitukagira thiini wa ugekora uroimira wira urio wi tumathina tu andu ingi ni mahitukagira na Ngai agatigwa ri okay ngikingira kamuka kari hau nigetha ndie na nywe nyinuke ngakome hindio niho kanitha wambiriirie hari uguo Sebra ndaigira ngakora ni kuranunga tu safasi twega ona gacai ni kega kamuka ine kariku ngigikiriro gacai no ndathikiria gacai kau kaigua tikahonoku gacai gaka tikahono mutumia ule wanyendagiria ri ona itakundite ri ni makarekagira njiko ngimwira ihene ndukihe gacabasi o moko maria moima na makarari agithia kinjoera safa ngimenya guku tikwe nie ngima ngikate ngirigwa atiri ni mundu uri ungikunyitira irio uguo ri ni nyukwa o andu ndugimuria mamu wanyu na ngikwenyurira kimugate na thumu ri ndumakaga na ndionaga gikiuru. Bwana ni ndiraria ni muranyita uria ndiroiga turaria uhoro wa iheo mwathani arogocwo ndikane ciririe ni murume kana ni muriu tondu makara ona sabaci yari na ciara cia maka ndamutigeire nginya cai hau na ndiarihire na sabaci yake ngimutigira ha tondu gikota kiu ndingi entertain mwathani arogocwo na mbeca ni ciakwa njoke ndie sabaci tukanite na makara igucama atia hau niho ndambiririe kuigua ona gacai gaka nige kunungaga ndo riu kamenya mundu ta ucio ndabati gukorwo mukawa-ini ni kwenda arenda wira ucio no ti murathime na ni wandu aria maturaga magiaga andu hoera njigite wira maita matano na wira ucio ndupikaga ukagira mieri 3 uka tari wira ucio ndauhoeire wega Bwana asifiwe sana. No ngiagoka kahiga kawira gocuru thutha ciumia igiri gagakorwo gathiite tondu murathimire undu uriku ati mundu ucio aranyua gacuru kaigua hei anga no nyende gacuru ka mutumia uria ona kaigua andu makio ona ni mutheru muno ona tumai turia kombora akamuraga tukombe na tuo ni tuthe no ni kuri ungigigwa kamure na gakombe urigo ni magwithamba maguru ikana ni no arenda unyue curu na agakuria uhana atia riu ukuga hana atia ukuga curu ucio uracama atia ni kuri na iheo tuhetwo ni Ngai ariu na rithe witu
na iheo icio ciothe nĩ cia kũgocithia Ngai, na iheo icio ciothe nĩ cia kwambararithia Ngai, na mũrute ciana cianyu cia airĩtu na ciana kĩhoro wa ũtheru. Mwathani arogocwo, tondũ ũtheru nĩ ũgwatanagio na nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. He mũtumia ũmwe wa gwitũ no akoragwo Amerika rĩu, na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanyandĩkĩre message, ũreke nyambe heane ciaku, tondũ ũguo nĩguo warĩ. Ona tiga wahonoki nĩ thiĩ Amerika ũikaraga atĩa. Ngai witũ arogocwo. Agakĩrwo nyũmba thaka mũno ya mahiga nĩ mũthuri, nyũmba thaka na ĩgathakara mũno. No reke ngĩkwĩre ariũ na ithe witũ, Mwathani arogocwo, ti mũhe kĩheo gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ndoĩ nyina kũrĩa oimĩte, rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga ona kũu twaceraga na brother ciake rĩ, nĩ ũnyinyi watũhingaga maitho, gũtiarĩ gũthe. Waingĩraga nyũmba ĩyo ũgakoraga makoro ma makorobia, na nĩ nyũmba ya mahiga, na nĩ nyũmba cia mahiga tene ũrĩa ciahetwo gĩtĩo, kana tiguo andũ a Ngai. Harĩa kona-inĩ ũgakora he mbembe thandũre na ingĩ itarĩ thandũre. Mwena ũyũ ũgakoraga hena ndaipa ya mwana metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Alafu wale wa kanitha nĩ eyohaga gĩtambaya. Niĩ nyona Ngai, Mwathani arogocwo wa morini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩkinyĩcia itambaya hau ndikae kũmwĩtia cia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kĩheo gĩa ũtheru ũngĩheo nĩ Ngai kĩrutithie, no menye no gĩteithie Ngai, no kĩgocithie Ngai, na no kĩambararithie, na we hau ũrĩ wĩna kĩheo gĩaku, na nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũũrana kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ o ta ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. Kĩheo kĩu ũhetwo reke gĩtungatĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 13:81, 1 Peter chapter 4 verse 10, na tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na oho no tũnyitanĩire na mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ mwena wa YouTube, na no ndĩrona andũ a mabũrũri matiganĩte tũkĩnyitanĩra nao, na nĩ mũkũheo nĩ wa njohi namba ĩrĩa mũingĩraga nayo direct Jambo Radio, nĩ tondũ nĩ wega tũkĩnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rũgendo-inĩ rwatũmwo rĩ, tũkinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 10, na tũraria ũhoro wa iheo ciumanĩte na wega wa Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tanjĩrai atĩrĩrĩ atumia, tondũ mwanathiĩ maruga. Nĩ atumia nĩ mũĩ kwĩbanga. Nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, anengerwo thaburia ya mũcere ndegũcuria. Nĩ makana tima. Ũyũ anengerwo thaburia ya mũkimo nĩ ekũruga wega. No ũyũ mũcere wake no nginya ũrĩcura na nuthu. Nĩ mwana ekora kĩndũ-inĩ ta kĩu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ gũkũrana iheo. Bwana asifiwe sana. Ũgakora ũngĩ nĩ athondeka kacumbari, thutha wa ithaa rĩmwe gakahũra gakambĩrĩria kũgagata. No ngĩ no gatinda thikũ cigana. Tondũ nĩ mũhe kĩheo, moko macio nĩ marathimĩre ũndũ ũrĩkũ. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ndangĩtwo iruga, nĩ iciko kwaga. Na no kĩhe. Ũngĩ nake ateng'eranagia na tũcabaci tũrĩa twatiga, na no kĩhe. Ici heo nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩ nake etwo akaruge iruga, na no kĩheo. Nĩ kũĩkaine. Ta rĩu niĩ my mom nĩ twĩragwo arĩ mũrugi mũno, na arĩ mũtheru mũno, arĩ mũrugi biũ, nĩ etagwo kũndũ na kũndũ, na hĩndĩ gũtiakĩrĩ ũhoro wa gũtaithĩkĩta rĩu. Nĩ kwamenyekaga cabaci irugo nĩ waithĩra wa Kangwana, mũkũrĩa na mwĩcũneke. Bwana asifiwe sana. Rĩu na atumia rika rĩake arĩa tũtũnganaga nĩ akwĩraga, na nĩ ũĩ ngĩgũrwo nĩ maitũguo wandugĩire cabaci ya kairĩtu. Ũkamũria, na nĩ warĩhĩte mũkũrũ? Tondũ rĩu kũruga nĩ kũrĩha, agagĩkwĩra hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ thirĩ ũgagĩthirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩu ũhetwo gĩ gĩa kũruga, gĩ gĩa kũruta wĩra ũrĩkũ, menya ũhetwo nĩ Ngai. Na kĩheo kĩu gĩothe, Bwana asifiwe sana,
kiumanite na wega wa mwathani witũ Jesu Kristo, kiumanite na wega wa Ngai. Tamba weherie iheo iria cionekaga tarĩ cio iheo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũini, ũhunjia, ũrutani wonekaga tarĩ ocio iheo. Nĩ kũrĩ iheo ingĩ nyingĩ mũno ihithĩtwo thĩinĩ wanyu, mũtarĩ mũracikũrana na mũtarĩ mũracimenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta rĩu haha thĩinĩ wa woro-inĩ ĩno yakwa nĩ menyaga mũndũ wĩ kĩheo gĩa kwaria ũguo bua, na nĩ menya mũndũ wĩ kĩheo gĩa kwaria kindĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio nangĩhũra thimũ yake nĩ ndeng'eraga kuoya, kana ona ndacererwo ngacokia tondũ ndaragia matũhũgũ. Ahe basi ya Bible ngamenya mũndũ ũcio ngĩigua kiugo kĩu arahe, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai nena kĩheo kĩa wega umanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ ngũthoma basi ĩyo na ngaigua na nĩma haha nĩ angũma, haha nĩ andara, na haha nĩ anjĩra wega. Ta rĩu mwarimũ ũrĩa wa Sunday school, twana tuothe nĩoĩ twana tũrĩa angĩenda ka perform wega, mũthamaki okĩte agaikara harĩa akĩenda kũinĩrwo nĩ kana, nĩoĩ kana karĩa angĩo, kana tiguo? Mwathani arogocwo. Ona kũhota gũkũrana atĩ mwana ũyũ no atĩithie kanitha nĩ kĩheo. Gũkũrana iheo cia ciana icio nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra niĩ ndĩ mũtungatĩri mũnene thĩ yothe, Mwathani arogocwo. No ndirĩ ndeĩrĩra mwana Jesu arĩ watũmwo igana na ndĩ mũtungate. We wĩ mũndũ mũgima ũiguaga atĩa? Alafu niĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ, niĩ tiga crusade rĩ, niĩ ndigũkũhenia atĩ no thingĩhunjagia mbathi-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. No wakora mũndũ ũrĩa ũrahunjia mbathi-inĩ ndũkamũnyarare, ndũkahe kũmũira, ndũkahe kũmũtharaũ, tondũ nĩ kĩambĩrĩria gĩake. Ona kĩanyiha ona gĩakundera rũciũ kĩheo kĩu no gĩkamumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma atĩ nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ moru na marĩ mega, na makarehe kĩrathimo. No maũndũ maya mothe nĩ moimagĩrĩria mũndũ wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na aruti a wĩra, na nĩ ũmenya ũyũ nĩ ngima na hatirĩ, ũyũ ndarĩ ũndũ angĩteithia kambuni, no angĩrutwo nĩ egũte. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wa gwĩtũma, ũgakĩmũrora ũguo ũkamenya ũyũ nĩ wa gwĩtũma. Ũyũ nake nĩ ũrona andũ they are good for nothing, arabanga iteiria bange. Ndũrĩ wakora mũndũ wa gĩthemba kĩu na wĩ nake wĩra-inĩ, no wamwĩta tondũ wa wathĩki wake ũkamũiga ha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ mũhe kĩheo kĩa wathĩki, nĩ akiragĩrĩria, nĩ omagĩrĩria, no wĩra-inĩ ehithanagia na andũ arĩa angĩ. Mũgĩthambia athambagia makinya merĩ, agathiĩ bata mũnene rĩa mbere, agacoka agathiĩ bata mũnyinyi ingĩ mwaikaranga, agacoka agaikara thĩ kũnyua cai, agakora nĩ kwarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Iheo iria Ngai witũ atũhete, rekei iteithie Ngai, rekei igocithie Ngai, rekei ciambararithie Ngai, tondũ iheo icio nĩ cia Ngai. Ta rĩu nĩ andũ arĩa Ngai ahete a wĩra, ona arĩa nahe, ndirĩ mũndũ ndona akĩaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkoraga nginya ona Ibura gũkũ makũnjĩte itĩ ici magĩthambia kani. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũcio ti wĩra arĩ, nĩ ũtungata-inĩ arĩ thĩiniĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwacerire mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũranjĩra nĩ andũ a media megũkũ marathambia kaĩ karĩo mathambagia kanitha, na no moyaga kamera. Ngĩma aya mekĩra thogithi-rĩ na mehure twara gatagatĩ wega matikanunge magũrũ-rĩ, ndakwĩra mekuoya mbica thaka toguo wona matheria kani. Akĩnjĩra kĩu nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona gũkorwo na andũ ega wĩra no kĩheo, nakĩo kĩheo gĩkĩ-rĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ kiumanĩte na wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu njatho ũyũ muonaga haha akĩhũra keyboard ikarĩte ũguo-rĩ, Bwana asifiwe sana, akoragwo njatha stroke washman stroke gũthambia. Rĩu ona ndĩroigĩte Ngai atũteithie nĩgetha matikage andũ-rĩ, matikage kĩ
ngatumaga rurire wira tondu nayo ngioka kore mundu waku ni guthambia arathambia kanitha githiwe ona agikuria githi to uge mwathani arogocwo reke tuona ne thoko ingi ugo wona ringi njatha ikarite uguo kamenya ni kawira karia reka atia. Bwana asifiwe sana. No ena kiheo gya kwinyihiria Ngai ni akwaga kumumiriria wega-ini muingi. Reke itwarie ni akwaga kumumiriria wega-ini muingi. Ni urona haha githi ndimwiraga ndari wocimani Ngai ni agire kunginyia haha nginyite na ngiritaira wocimani wega muno miaka ena no ni ndehithaga rika riakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu gikirite gikubia na mubuto wa kiraini haha wone mwanake mwathoma nake ahitukira hau na gakari we ugetua bisi ona gatua he kindu kuroraga ki na ati kindu kigwite mwathani arogocwo. Undu wothe ureka wi munene kana wi munyinyi ndukauire ni ugukumiriria wega-ini muingi tondu ni kiheo na kiambagiriria kuraihu muno. Gutire kindu kiambagiriria kuraihu na kirihagirwo thogora ta kiheo kia Ngai. Nikio uiguaga andu a Ngai ni mari stories tugika tondu kiheo kiaheanirwo order ya nyina na saitani ni ageragia gutengerania na kiheo. Bwana asifiwe sana. Nigetha akiurage nigetha akinine. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau na niki murahana ta mwacunga na mafiu fiu muracunga twi radio-ini ya America. Ni muramenya mwi America riu nyuka ndajire athungu. You guys, people are sleeping here. Dimuthitange. Okay. Ngai arokigocwo. Mwathani arogocwo. Ati o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi. Mundu angikorwo akiaria ri ni arie tari ciugo cia Ngai ekuheana. Ni uri wakora andu mararia matuhuhu wakora mundu ni mukuru no araria ciugo cia urathoni tondu ndari kindu ahandikire unyinyi-ini wake kia wega wa Ngai. No inyui ukuru-ini wanyu muriumagwo ni ngogoyo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngogoyo ya kiugo ugakoraga cucu wi gitanda-ini wina miaka 118 agarurwo aroiga nie ndire na uru Jesu ni mwathani no tigwitanwo tugo twiho twitanagwo ni iheti. Ndikana wana kora cucu wanyu. Mwathani arogocwo kanitha. Nimi citu ni iheo. Bwana asifiwe sana. Cia kwaragia ciugo tari uhoro wa Ngai tukuhea no horo cio korwo wi thiini waku no korwo merereire thiini waku no korwo nginyo no kuru-ini waku kiria urithirukaga ni kiria urite kiria uriaragia ni kiria wameririe uiritu-ini kiria wameririe wanake-ini kiria wameririe wi thiini waku kiugo-ini kia Ngai kiria turite umathitie no heanite. Na nikio gitumaga ukore gwi cucu ungi ungikora kana guko ungi ungikora akwira nie ndire na uru ndi na thayu njetereirio Jesu muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. To ena ngogoyo iria ekirirwo nyinyi-ini ena kiheo nginya ukuru-ini wake na kiheo mundu ndatunyagwo ona mukuru. Na kwi hindi nderigite guthomithia rimwe radio-ini imwe ya Solo FM. Ndio nidagaruraga maritwa muno nidagaruraga maritwa fiu nituhujitie muno na waruke mikuru no hindu ndaita Pastor John alafu nitamenyaga wega uria ndire. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngioyo ni mundu gwitwo Rose Kimotho na Ngai amurathime Dristone TV ngihujia kwa ihinda ria miaka 3 ngiita Pastor Githire. Acio ni andu aigana? Acio ni andu eri ngitwo ni muthuri murata wakwa gwitwo Elijah Mira kuria Njata TV na ngithie ngikihunjagia kuo mieri igana ona. Bwana asifiwe sana. Na kuo ngiita ritwa ringi Pastor Nding'uri. Riu acio ni andu aigana? Uguo pastor uyu nake ndite mutukane na ndita atarenda amenyeke we
Bwana asifiwe sana. Niwona ona maintain ritwa rĩaku ũhonokio-inĩ no kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtĩa na ritwa rĩrĩa ũhetwo. Andũ aingĩ nĩ kũrĩ marĩtwa matendaga gwĩtwo. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Nyanjũgũ. Waceke nĩ gũkĩrĩ na Wacukai. Wĩtagwo terĩa Gĩkũyũ, ta wĩte rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ. One marĩtwa macio nĩ kũrĩ andũ matendaga kũmai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩka atĩa? Na nĩ kũrĩ andũ mahithaga identity. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwendwo tũmenyerere mũno tondũ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa tũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai ona ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine ndũkarĩhithe. Ta rĩu matu-inĩ ndũgetwo na rĩtwa rĩa baba wanyu atĩ marĩtwa matatũ. John Gĩthire wa Nding'ũri. Ngai anjũĩ John Gĩthire. Mũndũ wa gũcenjia marĩtwa Esoro. Mũndũ wa gũcenjia marĩtwa Ekũna. Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra Ngai akĩnjohe. Rĩrĩa ndamenyire thiri ya ũndũ ũcio, nĩ Saitani ũkoragwo akĩgeria gũte identity yaku, wage kwĩyenda na wage kwĩiyũkia wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngĩra Ngai nĩ wakĩmenya atĩ kĩrĩa njamba njĩthĩ. Mĩaka to ĩragĩthiĩ ndũkĩndekerei. Na rĩtwa rĩrĩa rĩgũstikio ũtungata-inĩ nĩrĩo ngũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩrĩa ndastikire narĩo rĩhiũragio ta gatenethi. Nĩwona gatenethi karĩa akona kaba rĩrĩa warĩhitha. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ kĩheo nĩkĩo imĩri. Kĩheo nĩkĩo imĩrire. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra o ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. Rekei tũtungatanĩre oro ũguo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online. Menyererai marĩtwa manyu. Menyererai iheo cianyu iria mũhetwo nĩ Ngai tondũ ciumanĩte na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kĩheo kĩu gĩaku rĩ, no gĩtungatĩre ũcio mũriganĩtie na kĩmũteithie. No kĩndungatĩre na kĩndeithie. Kĩheo gĩakwa no gĩgũtungatĩre na gĩgũteithie. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩheo gĩa kũmena andũ. Nĩ ũrĩ watũngana na mũndũ ũcio? Ona kwanyu mũciĩ mwathiĩ mũcemanio rĩ, atokĩte nĩguo mũrĩkagia mũcemanio na narua atanoka gũthoga tondũ etagwo gathoga kana gathoga rĩoimire hau. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka o family ona mwakwa mũciarĩtwo mũrĩ ciana 5 kana 10, nĩ kũrĩ iheo 10 iria Ngai arekereirie mũciĩ-inĩ ũrĩkũ. Na nĩ mũbatiĩ nĩ gũtaũkwo iheo nginya cia ciana cianyu nĩgetha inyitanĩrĩre, iteithanie, itwarane na itiragĩrĩre nginya wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ harĩ family ĩngenagia mũno na ndirĩ na mbara nao, ngoragwo na wega mũtheri. Family ya mũtumia ya Waithaka wa Jane. Anake acio othe no ũtarĩ mũgambo wa kũinĩra Ngai. Iheo icio ikamoya ikamambatĩria tondũ nĩ kĩheo nĩ gĩkũhingũragĩra njĩra. Mwathani arogocwo. Na warora ũkona kĩheo kĩa family ĩno rĩ, ti gĩa gwĩtua. Nĩ kũrutana ndĩrarutana ariũ na ithe witũ ndirĩ na mbara na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ũgathikĩrĩria ona mami wao rĩ, nĩ ndungata akĩina rĩ, ũkaigua na mũgambo wa kũinĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire iheo nĩ ikobanagia, na iheo nĩ itiranagĩrĩra, na iheo nĩ inyitanagĩrĩra, na igatigĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ woimĩra nĩ tondũ wa iheo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaire kĩheo kĩrĩa ũrona gwaku na mwana waku. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ga ciana cianyu nĩ kũrĩ kana karagia mũno, na we nĩ gũkera ũkira wekira tigia mũhahe, na ndũramenya atĩ nĩ kamũtangathi karũ. Kwĩ mũtangathi ũgĩtangathaga akirĩte, githĩ to nginya kamũcene kambĩrĩrie hau. No karora ũkona kana kaugo kakwa, mami nilienda kwa akina nani nikapata wamechapwa, ni ripota na no nginya ĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩu kĩambagĩrĩria tene. Mwathani arogocwo. Ũkona nĩ kairĩtu kanini na nĩ gaku, kena kĩheo gĩa ũtangathi no ndũrataũ. Ona nginya baba woka na nĩ mũthuri waku ũkona gakwa, baba amekuja, dadi ameku,
Bwana asifiwe sana. Juko ni cia ripoti ni cia katea. Ripota ni akinyia uhoro. No tutiataukitwo na tutiamenyete. Iheo ici ni guthinikania twathinikanagia turi aciari. Ugathi ugakoraga kahi karerorera ngui nyau karenda guikara na ngui na ki ukamuria we kada guciarire githaka uturaga na nyamu nduramenya ni veterinary wanya no nginya ambiririe practice te. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ungi ugakora ni arutanirie radio yaku amigirira metha-ini handu ha kunyitirira kiheo ku gakihura nduramenya ni engineer. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana iheo icio ni inyitanagirira na ni ikuranagia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku ati mundu angikorwo akiaria ri ni arie tari ciugo cia Ngai ekuheana, na mundu angikorwo agitungatanira ri ni atungatanire na hinya uria uheanagwo ni Ngai, nigetha Ngai akumagio maundu-ini mothe na undu wa Jesu Kristo, nake niwe ugutura ena riri na wathani nginya tene. Na tuge ki Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu atwarane hamwe na inyui. Tero ucio muriganitie atiriri kiheo giakwa ni gikugocithia Ngai, na ndamenya ndina kiheo muthi kia mbere kiria nyingi gutukira ni kia wathiki. Ni wona kuigua kwina mahoyo goka kiu ni kihe tondu ucio ni wathi. Bwana asifiwe sana. Alafu uroko tengerete tari mwalimu witanite Bishop arogire tutungane thaa 10 angiona menda kuhingirwo haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiheo kiu kia wathiki hari kuria gikwerekeirie na gitietiga nyumba yaku na thutha. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo iheo iria muhetwo ni Mwathani reke igocithie Ngai. Utungata uria mwihokeirwo ni Ngai ni kiheo. Ona gukorwo thuritwo ni iguru gatuo mutiririri bururi ati tajira tari wio kihoera Kenya tarugama toka wetagwo nyina wao ati Mama Biden ati wa Vivian mutikaiwe thina riu ati gaka niko kamutiriri bururi gaka. Bwana asifiwe sana. Toka Pastor Wainaina mwone atiriri bururi fani riu gaka atiriu ati niko ndukana irio andu giki nikio riu kimutiriri riu no wone totiriri bururi wiha kwanja warora ha public opinion no yo ni kuria foro. Bwana asifiwe sana. Warora public opinion ukona agoyo niyo ngihota gunyitirira ki uyu niwe munyiti wa icembe ria ng'ombe rikirima. Mwathani arogocwo. No to gukorwo Ngai arona kariku o nginya ona kamutwe tamaka kamutwe ni kaiganaire na mwiri no ni mutiririri. Bwana asifiwe sana. Na agathi kondo-ini uriku Ngai arokumiriria wega-ini muingi alafu ri uria gakimakana nene turore kana hihi ni ugituika kimutiriri bururi. Ikarai Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. O uguo tarie niguo Ngai akwihoke na kiu ni kiheo. Mwathani arogocwo. O uguo hana niguo Ngai akwihokeire. Ndukae kwinyerara na ndukae kwira na ndukae kwihuthia tondu we Ngai ni akui na maritwa maku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu ngiona mundu ria unyingiragia mitambo-ini na Jambo Radio ri wetagwo Wanjohi ri Wanjohi. Mwathani arogocwo. Kuma haha ri akinyaga haha na ni uratutwara Amerika. Bwana asifiwe sana. We no umurore withwe mutwe ucoke we uigane. Mwathani arogocwo. Ndukanairire mundu kiuga o uria mundu atarie uguo niguo ikaina ninga Wanjohi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na kiheo kiria hetwo ni Ngai kirutithie wira. Kiheo kiria hetwo ni Ngai kirutithie
wakorwo hetwo raini ya gwathika thika, wakorwo hetwo raini ya gutarana tarana, wakorwo hetwo raini ya kwaria nigetha andu maguthikiririe na maigue kiugo kia Ngai aria. No umenyerera muno hatigoke rucamio rwa kugutha kiheo kiriku, na riu rukoragwo na Saitani, na nikio muru wa Ngai arambirwo mutharaba iguru na aratuhotanira na araruta igongona riega. Bwana asifiwe sana, nigetha tutoranirie. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa raini ya 12, Bwana asifiwe sana, maandiko maroiga atiriri, endwa akwa tigai kugega ni undu wa thina utarie ta mwaki uria ukirie kumukora, utuike wa kumugeria tari undu ukumukora utari wa nduire. Ngai witu ni mwihokeku. Tarora mundu ucio muriganitie umwire, murata wakwa tiga kumakio ni mathina maria mari kuo, tiga kugega ni maundu maria mari kuo, ni undu wa thina utarie ta mwaki uria ukirie kumukora, utuike wa kumugeria tari undu ukumukora utari wa nduire. Ni kuri maundu makoraga mundu, andu aria mena iheo cia Ngai na iheo iria itiragirira wira wa Ngai makoragwo ni maundu ukamaka, ukaigua kiundu, ukaigua na githe ti muhonoku. Tawada moragia atiri githie na ti akibishop uteo uteana githe ti akibishop niki undu giga ukora gigakuma katigwa Pastor Lucy. Bwana asifiwe. Ndakigo kodi ate Ngai atũteithirie Mwathani. No tutianyitanire wathingi na waithiũrũra, twanyitanire ndungata na ngombo cia wĩra, tweherie gĩkũyũ. Endwa akwa tigagai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũko. Bwana asifiwe sana. Utuike wa kumugeria. Undu wothe urakugeria wi kiheo-ini kia Ngai, cokeria Ngai katho. Tondu we niwe uragerio, tondu we wina kiheo kia Ngai na ni ugutoria. Mwathani arogocwo. Ni ugutorania na wega wa Ngai ni ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Tigai kugega ni undu wa thina utariĩ ta mwaki. Mathina maria mugeragira thiini wa mo matariĩ ta mwaki. Niĩ ndaruthĩrĩria ndirona andu maratorania, na kiria gigutorania ni kiheo kiu gi thiini. Nguhe kiheo kimwe gitataukagwo wega muno na gitakoragwo gigitaukika wega. Nduri wona kiheo kia bata ta mundu wendete kumathia Ngai, kiu gikoragwo ari kiheo. Mundu wothe wendete kumathia Ngai na wendete kumathia kirira kia Ngai na wendete gwicariria Ngai, kiu ni kiheo. Tariu mukite na undu wa kiheo gia gwicariria na gia kwimathiria. Bwana asifiwe sana. Tariu ngitara tigiti uria wahuthirite Sunday, uria wahuthirite ira, umuthi riu ningi no uhuthirite ungi na ndui kana rucio ni uko. Bwana asifiwe sana. Ucio tigiti uramathia Ngai naguo ni igongona wira-ini uria tuhetwo ni Ngai. Hindi ya kugetha ya kinya no ukugetha. Hindi ya kugetha ya kinya no ukuge. Na mukihoya ariu na ari ithe witu, ndukanariganirwo ni mbeca iria wanahuthira ukuwitwo ni boda boda uciikira hau. Ndukanariganirwo ni mbeca iria wanahuthira ukuwitwo ni matatu. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe tukiambiriria kanitha haria Zimmerman, ite iria twagurire cia blue, na ite icio ndiendaga ikiaga guku ndio irarutirwo no ni njega tondu ikiri safe. Twi haria posta tugithie gucingiria matatu nigetha cigwo haria Roysambu. Ni ndathekereirwo muno ni makanga makio muthe wathondeka ngari ndiri na ite tuikarire icio cia plastic. Ngimwira ndukamake, akirwo ni ndereba, wekira we kotaro nacio ni andu akweya kamathi kwambiriria kanitha. Kei ndimwira akaridei ni monaga muhunjia
Ujira haria kanitha kari nĩ ngũka. Rĩu alafu ugaconoka tondũ rĩu onorero atĩ iwaikarĩra itĩ ciaku nyitirĩre. Itigathi kĩgiaga andũ kĩ. Rĩu ũgagĩikarĩra gĩtĩ gĩaku ũrorete andũ na gũkũ bathi ina. Kĩheo gĩthĩna wakĩona no nginya ũrĩhĩre kĩ. Ndereba kinya breki rĩu na rĩu no nginya wĩrũmie wega. Ona ũtheki andũ hana Samson akĩthĩra. Agĩthĩra Afilisti ngano. Bwana asifiwe sana. Tondũ ingĩrire na itĩ tondũ na gakari ndũngĩhota gũkombora gagũkua itĩ irĩkũ. Na ikangawere ya gũcindũra no ndereba igareke mũndũ ũcio aingĩrie itĩ icio nĩ cia kanitha. No rĩu gakĩrwo wendo gũikara thĩ. Itĩ ici ciaku no gũkũnyitĩrĩra. Ikarĩro itĩ irĩkũ. Alafu umenya ciarĩ igũrũ tondũ ciarĩ itĩ 15 nĩ ndirikana ciarĩ 30. Rĩu ngĩgĩikara igũrũ. Rĩu nĩ ũikarĩre gĩtĩ no nyite cu. Hĩndĩ ĩyo ngĩangorire hĩndĩ ĩyo we no ũingĩre kanitha ũcio. No ũke kanitha wa gĩthemba kĩu ũrambĩrĩria bathi-inĩ na itĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ o wĩra na kĩheo harĩa gĩkaga atĩa kĩambagĩrĩria na harĩa kiumaga. Na gĩothe nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Ndũkamakio nĩ mwaki ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Ndũkamakio nĩ thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Mwaki o wothe ũkaga kũrĩa gwĩ kĩheo. Ũguo na wona gwaku kwĩna thĩna nĩ mwaki tondũ kwĩna kĩheo gĩa ũtunga. Na ndakwĩra mwaki ũyũ no ũgũthwo rũhĩ wone tũthumuni. Ũkĩrũgĩa kaĩ mũtungataga nginya thaa cigana. Mwathani arogocwo. Mwaki nginya nĩ ũthinĩkanagio nĩ woyagĩrwo rũcamio. Bwana asifiwe sana. No ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya. Ona rĩu twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri ndũkae kwĩira. Ona rĩu twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ndũkae kwĩira. Na nĩkĩo njugire nĩ ngũnyitithania. Ndute wĩra ũrĩ mwendĩkie. Bwana asifiwe sana. Tigai kũgega. Nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora. Inyuĩ tarĩ nĩ mũngenagia mũno andũ a Njatha-inĩ tondũ nĩ mũmĩtie ngingo. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta mwana wahota kwĩhe irio. Ona mũciari nĩ ahũmũka tondũ nĩ mũhotete kwĩhe irio na mũkahota kwĩhe mũgate wa muoyo na kwĩyatha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Na kĩu no kĩheo ona ciana kũgimara narua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria studio Irũngũ Junior ndũraga ndĩmũthekagĩrĩra. Ndĩmwĩra we na ndũkanginye we. Nĩ ndĩrakũthomithirie kũrũgama mbere ya kamera. Mokaga na mama. Katigwo mama Morini. Mokaga kũrĩa Membure. Nĩ marutĩte wĩra andũ aya Ngai. Atigana rĩngĩ gũthinĩkanio rĩngĩ kũingĩhaga ũkoneka ta he position iroka kuoya. No Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Nĩ kĩhe na kĩngĩaga gũthinĩkanio rĩ ndũngĩmenya wĩna kĩhe. Irũngũ Junior ngĩmana rĩu Irũngũ Junior rĩ nĩ ihinda rĩa kuoinithia. Eciragia atĩrĩrĩ atĩ kũinithia na mũtikamwĩre nĩ mwaigua andũ a Ngai. Kũinithia kamera-inĩ rĩ nĩ kũrorera kamera haha. Kũrĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Irũngũ Junior nake no athekie mũndũ. Ngĩmwĩra Irũngũ Junior gũtithiaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ukamenya kĩheo kĩu na ona kĩinithia nyĩmbo igĩrĩ ithatũ he handũ kĩgereire. Mwathani arogocwo. Na ndũkananyarare kĩheo kĩa mũndũ. Ndũkanaire kĩheo kĩa mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo ndũkamake nĩ thĩna ũtariĩ ta mwaki ũkirie kũmũkora. Ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndĩkie na raini ya 13 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 13 mitambo-inĩ ya Jambo Radio na gatagatĩ-inĩ ka mitambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na online. Ngai amũrathime. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ raini ya 13 na nĩyo ngũrĩkia nayo. No rĩrĩ kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka gwake. Tarora mũndũ ũcio mwĩre kenaga mwarĩ wa ithe witũ. Kenaga mũrũ wa ithe witũ. Atĩ ũndũ ũcio wothe ũragerera thĩinĩ waguo
nĩ mũgwatanĩire na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka, nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio mũgakena. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kanitha mũtiuge amen. Atĩ nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio mũgakena, o mũgĩcanjamũkaga, ugai amen, tondũ mwagerera mwaki-inĩ ũmwe, mwagerera ruo-inĩ rũmwe, mwagerera thĩna-inĩ ũmwe, nĩ tondũ kĩheo nĩ kĩmwe gĩa kũmathia muoyo wa tene. Kĩheo nĩ kĩmwe gĩa kwĩrirĩria gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rekei tũhoe, rũgamai kanitha wa Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha wega-inĩ waku na ndamahitha ũtugi-inĩ waku. Wĩhokeku waku reke wonekane, na rĩu ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Reke iheo inyitanĩrĩre, reke iheo ciendane, reke iheo ciumĩranie ngoro, na tũkenage nĩ kuona atĩ nĩ tũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka kũrĩa anyarirĩkire. Nĩ tũnyitanagĩra nawe mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo, nĩkĩo tũhonaga. Nĩ tũnyitanagĩra nawe ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ, nĩkĩo tuohoragwo. Nĩ tũkenagio nĩwe na tũkanyitanĩra nawe thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua. Ti itherũ we wĩ Ngai. Hĩndĩ ya kũguũranĩrio gwaku yakinya, no tũgũkena na tũcanjamũke tũkiuga we nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩ wagĩrĩire Ngai. We nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ wagĩrĩire, mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai nĩ wagĩrĩire, mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV nĩ wagĩrĩire, mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Ihinda rĩa kinya rĩa kũguũranĩrio, nĩ tũkũnyitanĩra na Kristo kũnyarirĩka gwake, nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio tũgakenanĩra hamwe nawe Mwathani. Kwĩrirĩria gwitũ nawe, kwĩrirĩria gwitũ ithuĩ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgatũrania nawe ũthamaki-inĩ waku. Gũtiramakania kũrĩa iheo citũ igereirio, gũtiramakania mwaki-inĩ ũrĩa tũikĩtio thĩinĩ waguo, no twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata wa mahoya-inĩ ma bũrũri. Ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai. Ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wonete nĩ tũkũhota. Ti ũtungu na ti ũceke, ti ũraihu na ti ũkuhĩ, ti mbeca na ti thĩna, nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire. Nĩ iheo irarutithania wĩra, nĩ ũtungata ũrarutithania wĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ. Ndaria hinya wa Ngai ũrĩa wonekanaga, hinya wa Ngai ũrĩa ũtongoragia andũ ake, hinya wa Ngai ũrĩa ũtwaranaga na andũ ake, nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩ wagĩrĩire, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩma nĩ tũgerete mwaki-inĩ nĩ tondũ wa iheo ici, no iheo ici nĩ itumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ, nĩ itumĩrĩirie maũndũ-inĩ manene. Ti itherũ we Ngai nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we mũrĩithi ũrĩ tha nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, ũgatwĩhokera gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Tũherete mawĩhia na mawaganu ma bũrũri ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnjarĩirie ũhoro wa kũhera mehia ma thakame. Kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wakũrirwo moko-inĩ ma thũngũ, nĩ kũrĩ thakame nyingĩ yaitĩkire. Gũtirĩ mũndũ wonekanire kũrũgama mwanya-inĩ kwarĩria tĩri ũyũ nĩ tondũ wa thakame. Bũrũri ũyũ nĩ ũragĩtwo andũ matekĩte wĩhia. Gũtirĩ mũndũ wonekanĩte kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa tĩri ũyũ gũtukana na thakame. No nĩ ũtwĩhokeire na ũgatũtua atirĩrĩri bũrũri. Ngai kĩgongona kĩama nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ
tondu no tukurugama mwanya-ini ithenya-ini ria ciana ciuragitwo iri nda ya manyina, mahu makirutwo, thakame ino no iragukaira, ciana ici no irakuririra, thakame ino no iroria kurihirio. Nikio turoiga ni wagiriire, ni tukuhera mehia maya mothe, ni tukuhera mehia maya mothe, ni tukuhera Ngai. O guku no kuo kuhoeirwo mihianano, twanirira twiga ni wagiriire. Iheo ici citu ni ucicokaniriirie, nigetha twambararie moko maitu na iguru tuge wi Ngai, na tuge ni uri hinya muingi na ni uri uhoti munene. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirombarara, ritwa riaku rirotugira. Hinya wa Ngai urogia iguru ria andu ake, hinya wa Ngai urogia iguru ria bururi uyu, utorania wa Ngai urogia iguru ria bururi uyu. Ritwa ria Jesu witu rirothamaka, ritwa ria Jesu witu rironeneha. Tutigwitigira miaki ringi, tutigwitigira maundu maria makirie gutukora hindi ingi, tutigwitigira igeranio hindi ingi, tondu niwe twihokete na nikio turoiga ni wagiriire. Ni thengio muriithi wa riithi, we muthamaki wa thamaki, we munene wa nene, we utacenjagia na utagarurukaga, we wambararagia ukambararika, we utugiragia ugatugirika. Twambararia moko maitu na iguru, turi mathaithana-ini matirĩrĩri bũrũri, tugikwĩra ni twahera mehia ma thakame ĩrĩa itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ kuma kĩhumo-inĩ kĩa Agu na Agu. Nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ tha, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ tũherete Ngai, nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tũherete baba witũ, we Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgereirio mĩaki-inĩ, nginya ona mĩciĩ-inĩ, nginya ona matũũra-inĩ, nĩ tondũ wa iheo iria tũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, twehitha harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩheo kĩa wathĩki, ũgatũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhere mawĩhia na mawaganu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo thurĩte magakorwo me kanitha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matwacĩte ini mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atongoria othe a Jambo Radio, na arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ugai na hinya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa njohi gũcokia mĩtambo kũrĩ we nĩgetha ũkĩmĩoe na ũmĩamũkĩre na ngatho, tondũ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ na nĩ ngũtiga andũ aya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Na Ngai agĩkũrathime na ũngeithĩrie atongoria ciothe a Jambo Radio. No twĩna Margaret Gatua gũkũ, nĩ okire Sunday na agĩthoma na ithuĩ monthly prayers kana nĩ Sunday na agĩthoma na ithuĩ. Ũguo ona rĩrĩa wamũragia ngwĩciria arĩ o gũkũ. Ngai akũrathime Bwana wa njohi na Ngai agwĩke wega. Karibu sana.
cia igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ngai nĩwe ũrathimanaga na nĩwe wamũranaga, nĩwe ũrekagĩrĩria kĩrathimo na nĩwe ũtũmaga gĩkinyanĩre na kĩhinge. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ndungata ciaku matongoretio nĩ Bwana wa Njohi. Ngai ithe nĩ ũndũ wa gũtũma ũhoro ũyũ ũkinye tũturi tuothe twa thĩ. Kĩmarathime na irathimo ciaku iria ũrathimaga ndungata ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Kanitha rũgamai tũrathime ndungata cia Ngai. Arata aitũ a Theophilus Jambo Radio, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Pastor Lucy Njoki. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ na Kawangware, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Bwana wa Njohi tũgũkinyia hau, nawe Ngai akũrathime Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga, na ũkĩngeithĩrie andũ othe na ũmere no tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Thakame nĩ itĩkĩte tĩri ũgathaha na njĩra ya njũragano, na njĩra ya andũ kũũraga ciana cienda-inĩ ciao, na njĩra ya athuri kũnyitanĩrĩra nĩgetha mahu marutwo. Waganu ũcio wothe ũmũthĩ nĩguo ngwendaga Ngai amũtongorie na amũrĩithie. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arandirikanirie ũrangegia na ũramakia, ũhoro wa andũ manoragwo a Ngai bũrũri-inĩ ũyũ na gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩakinywo. Tũkona tarĩ ũndũ wa kawaida thakame ya mũndũ wa Ngai gũitĩka o ũguo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwehera mehia maya mothe na mwandĩke handũ mũtikae kũriganĩrwo. Manginya thakame yaitĩkire ya andũ a Ngai moragirwo gũtarĩ ũndũ mekĩte o kuma hĩndĩ ya tene. Thakame ĩyo no ĩrarĩrĩra Jehova, na ũndũ ũcio nĩguo ũrathiĩ ũgĩcokagĩra.
na tondu kigongona giki Ngai nĩatũteithĩtie ũhoro wa ũruti wa magongona, nĩtũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha Ngai aigue tha, twambe tũhere mehia ma thakame yanaitĩka bũrũri-inĩ. Gũtiramakania aitĩkire atĩa, ya missionaries, andũ arĩa moragirwo magĩkĩrũĩra wĩyathi, andũ moragirwo nĩ tondũ wa gũkararia nene, atungatĩri moragirwo, atumia moraganire, moragire athuri makĩũraga atumia, ciana cioragirwo cirĩ nda-inĩ ya manyina. Thĩ ĩno nĩ thaahu na tũrambĩrĩria hau, na nĩ rũgendo rũritũ. No rĩrĩ kiugo githĩ tũtiagĩthoma, ona mwaki woka nongo gũgĩtũcina. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Kuhĩrĩria iyo haha, mũrũgame haha mbere ndĩmũrathime mũgĩthiĩ na mbere, kana tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ihoya rĩa ruo na nĩ ihoya rĩa kũhera. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige, ona ndũgetĩkĩre magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ. Ndega aire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ. Ndega aire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ndatũra Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ. Ndega aire mwathania Ngai nĩtwagũthaitha, Ngai nĩtwakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ.
Musa akũririe megũthiĩ nao, no nĩ wetĩkĩrire gũtwarana hamwe nake. Rũgendo rũrũ Mwathani rũiyũrĩte mĩaki ya mĩthemba mĩingĩ, iheo no tungata na ũthĩnjĩri ũgĩcaranio naguo, no ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũnyitanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na twĩ gũkũ na ũndũ wa o ũndũ ũmwe tu, tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda tũririkanĩre bũrũri witũ, tũririkanĩre bũrũri ũyũ Ngai. Ngai ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra nĩ tĩri wathahire, nĩ twetĩkĩra nĩ ithuĩ tũthahĩtie tĩri, nĩ ithuĩ tũrutĩte mahu, nĩ ithuĩ tũraganĩte, nĩ ithuĩ twambararĩtie mĩhianano, nĩ twahera Ngai. Ũranjĩrire gwĩ thakame yaitirwo o kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo, no gũtirĩ kuoneka mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na kũmĩthahũra. Ũranjĩrire kũrĩ thakame yaitirwo yahoi Ngai marĩ gũkũ marĩ missionaries, makĩũragwo na ũndũ wa kiugo gĩaku. Jehova, gũtirĩ mũndũ warũgamire ithenya-inĩ. Ũranjĩrĩirie, ũranjĩra thakame nĩ nyingĩ ĩrĩa itĩkĩte, atĩ no mũtararĩko wa thakame ũragũkinyĩrĩra, no mũkayo wa ciana ũragũkinyĩrĩra. Ũranjĩrire ciana iria ciĩ ciara-inĩ itiratarĩka. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Gĩko gĩkĩ gĩothe kĩ moko-inĩ maitũ, gĩko gĩkĩ gĩothe kĩ meciria-inĩ maitũ, ruo rũrũ ruothe rwĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ tũgũkararĩtie Ngai na tũkoina maathani maku. Ti itherũ thakame nĩ ĩrakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ tondũ ĩitĩtwo gũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ũranjĩrire tĩri ũyũ nĩ gũthaha ũthahĩte, nĩ gũcaya ũracaya, thakame nĩ gũkaya ĩrakaya, mĩoyo ya ciana nĩ gũkaya ĩrakaya. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twahera, nĩ twahera mehia ma thakame ĩno. Ti itherũ mũrukĩ ũyũ wa mehia moru nĩ ũragũkinyĩrĩra. Jehova, tũrekere, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere nĩ twahera, tũrekere Ngai nĩ twahera. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie Jehova, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene riri, nĩ twahera Ngai wa igũrũ, nĩ twahera, nĩ twahera Ngai. Tũrekere, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere mehia maya ma ũitangĩki wa thakame, tũrekere mehia maya ma ũragani, tũrekere mehia maya ma ũruti wa nda, tũrekere mehia maya ma ũhoi wa mĩhianano. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũrekere Ngai, tũrekere Mũrungu ũrĩ hinya, tũrekere Mũrungu ũrĩ ũhoti, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Twahera mehia maitũ Mwathani kuma kũrĩ aciari aitũ, nĩ twahera mehia ma aciari aitũ, nĩ twahera mehia ma ihumo citũ, nĩ twahera mehia ma ihumo citũ. Nĩ kwahoirwo mĩhianano tũtoĩ, no nĩ twahera ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ twakanja mĩhianano ya ihumo citũ. Tũtiamenyire ũrĩa aciari aitũ mekaga, tũtiamenyire njĩra iria mageraga, no nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Aingĩ aitũ na korwo nĩ mangĩoragirwo marĩ nda-inĩ ya manyina, nĩwe watũhonokirie nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene thayũ. Nĩ twahera Ngai mehia ma ihumo citũ, mehia ma waganu wa ihumo, nĩ twamahera Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya. Tũrũgamĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũgĩkwĩra ĩĩ nĩ twetĩkĩra, nĩ twetĩkĩra, nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia.
turekere Ngai kigongona kiama, turekere we mwene thayu, turekere we mwene ohoti, turekere Ngai witu, turekere mureithi uri tha, uthamaki uri uri kuo Ngai kigongona kiama, ni uitite thakame gakira, ni twahera mehia ma thakame no, turekere Ngai kigongona kia iguru, Ngai kigongona kiama turekere, turekere we uyuritwo ni hinya, turekere we uyuritwo ni thayu, turekere we Ngai witu, ni twahera mehia maya kuma ihumo-ini citu, uragani wothe wanekwo, Jehova Ngai ukaga gugukenia na gukugocithia, mehia mothe manekwo matangiteithia ritwa riaku ritwahera, gutire waganu ungiteithia ritwa riaku, gutire mehia mangiteithia ritwa riaku, gutire uragani ungiteithia ritwa riaku, nitwahera mureithi uri tha, nitwahera Ngai kigongona kia matu-ini, tuteithie kurugama mwanya-ini, tuteithie kurugama mwanya-ini, tuhotithie Ngai kigongona kiama gukararia thahu wa thakame uyu tukanite na tiri bururi-ini wa Kenya, twetigithukania na mehia maya, twetigithukania na uragani uyu, twetigithukania na ngero ici, ni kuyuritwo ni guoya Ngai, tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha mureithi uri tha, tuiguirire tha mwene ohoti, tuiguirire tha we utacenjagia, tuiguirire tha Ngai, turekere mawehia na mawaganu maitu, turekere Ngai kigongona kiama, we niwe Ngai, we uikarite guoko-ini kuorio, nidakwambararia, nidagutugiria, nidakwenyihiria muno, nidakwenyihiria muno, nidagutugiria muno, ni tondu wa wira uyu Ngai, ambararia moko maku na iguru, ni tondu wa wira no tungata uria gutungatwo ni ndungata ici, na iheo iria mahete itiganite, ndahitha iheo ici thakame-ini theru ya gaturume, ndahitha iheo ici thakame-ini theru ya gaturume, mureithi uri tha, ndahitha andu aku thakame-ini theru ya gaturume, maroho ma kwirihiria ni ndaregana namo, tukiingira wira-ini waku, tugithaithanirira bururi, mahithe tuhithe ni tondu wi Ngai, we wi Ngai, twambararia moko maitu na iguru twiga we wi Ngai, we wi Ngai utacenjagia, we wi Ngai utagarurukaga, we wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, nĩ twahera Mwathani mawehia na mawaganu maitu, nĩ twahera Ngai ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ twahera Ngai warahũri-inĩ wa ngomi ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ twakararia magongona maya, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twakararia ũitangi wa thakame bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ngai kigongona kiama, tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe gĩkeno thayũ witũ, nĩ twakwambararia, twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ. Jehova nĩ thengio nĩ gũtũtua tirĩrĩri bũrũri, no twage kũmenyekana gũkũ mũhuro wa riũa, no igũrũ nĩ tũramenyekana, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtirĩ kĩriga. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, ũtheri waku reke ũtũigane. Nĩ twahera wĩhia wothe wa ũragani, wĩhia wothe wa ũiti wa thakame, wĩhia wothe wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, tiga gũtũkirĩra tũrĩ ruo-inĩ,
tũrĩ mwaki-inĩ, ndũkareke tũcinwo nĩ mĩaki ĩno, ndũkareke tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa ma, tũnyitanĩte ta kĩgongona gĩaku, tũnyitanĩte twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku kĩamũre, tũnyitĩrĩrie hĩa cia kĩgongona tũkiuga wĩ mũtheru, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru, tũkiuga wĩ mũtheru, tũkiuga nĩ twarega roho wa gũtũnina, roho wa gũtũguoyohia, roho wa gũtũhĩta mũthenya na ũtukũ, nĩ twarega Ngai, nĩ twarega mũrĩithi mwega, twagira kĩene ũthamaki wa kũnyarira ciana, wa kũnyarira anake, wa kũnyarira airĩtu, wa kũnyarira athuri na atumia, ona ciana cia ngenge. Jehova nĩ twagira kĩene ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ twagira kĩene ũragani, nĩ twagira kĩene ũnyitani wa kĩahinya, nĩ twagira kĩene ũhoro wa kũnyita andũ mĩgwate, nĩ twagira kĩene maũndũ maya Mwathani, na twamanengerana harĩ we Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndahitha ndungata ici Mwathani na ngombo cia wĩra waku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie. O mũndũ nĩ athiĩ thĩ harĩa gũturia maruĩre Ngai, nĩ twarega na nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twakararia nĩgetha tũcoke hatũke tũrĩkie wĩtware mbere ya Ngai, o harĩa ũgũteithio gũikara, o harĩa ũgũteithio gũturĩria maru ũturie kana ũikare thĩ, wĩre Ngai agũteithie na akũhotithie, uge nĩ wahera mehia maihumo citũ, nĩ twahera mehia maya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
njokererai nani nikamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere ya andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Anyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Na Jesũ mwene nĩwe woigire haleluya. Jesũ haleluya, haleluya. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ithuĩ twokombo cia mehia.
aria mahoyaga mambararagio aria na Jesu mwene le matungatagwo ukagio haha mbere turikirio haha na gukena rwimbo rwaku rwa kiroho aria mena ruo uhumburie 109 aria na Jesu mwene le marathimagwo haleluya marathimagwo haleluya marathimagwo na Jesu mwene le ni mohoragwo ni mohoragwo haleluya ni mohoragwo na Jesu mwene. Thank you Lord. Twahitha mathaithana macio harĩ we Mwathani. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũrekere, tũthambie no tũtherie mehia na mawaganu maitũ. Ũkirie kũgĩra kanitha, tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ihinda rĩa kwĩyaga na kwĩrega. Nĩ twahera, ũitangi wa thakame nĩ twahera, ũhoi wa mĩhianano nĩ twahera, waganu wa mĩthemba yothe nĩ twahera. Tũririkane we Ngai, tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai tuge na hinya. He rwĩmbo rwĩ haha ndĩrenda tũine na ũhumburie nyĩmbo cia kĩroho, nyĩmbo cia kĩroho namba 109. Rũthiaga atĩrĩrĩ: kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama, nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, ahonokie mĩoyo ya andu na nyoni cia rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika, moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ. Loti akĩmagia mũno, nake akĩrwo nĩoime kuo. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ, ngoma kĩrutĩrwo mbara nginya kĩharũrũkio. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya
Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaitharo mũtarĩ na ũhinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara hinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ Jehova kĩra nyamũ ĩwe kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩkwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana
nĩkuo kwama. Elisha nĩathaithire, Elija nĩambatara, na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ na ũhinga ngoro, nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai. Gũthaithana nĩkuo kwama. Elisha nĩathaithire, Elija nĩambatara, na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ na ũhinga ngoro, nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai. Gũthaithana nĩkuo kwama. Elisha nĩathaithire, Elija nĩambatara, tũteithie kũhota gũthaithana ta ndungata ici ciaku cia tene. Gũtirĩ ũtahotanĩire, tũretĩkio na ithuĩ nĩ ũgũtũhotanĩra thutha wa mathaithana maya. Nĩ ũgũtũigua, nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩngwenda tũrore gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩrwo tũrũgame mwanya-inĩ. Tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko nĩgetha tũkinyie harĩa Bishop araigĩte nĩ egũkinyia, nĩgetha